mwanya muno uyu wa Wednesday na Pastor Gitahi kumba kuria CFF Donholm nä arĩkĩtie gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ hwainĩ na ndiĩka wĩ kũrĩa live on Facebook atũingĩra kũrĩa live on Facebook gwĩtũkĩra page ya Kĩgonco FM Kenya page ya Donholm CFF na kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ rĩu ũngĩtũrora nĩ ũgũtuona kũ. Karibu sana Pastor Gitahi. Asante sana Barothi. Yes. Lakini na gũkuona na gũikorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Nĩ njũĩ rĩu tũrona no Wednesday. Rĩu Wednesday ngwĩciria ndĩkoragwo haha. Twĩga tũgiuma nawe mĩtambo-inĩ hĩndĩ ya kũigua kĩro. Monday nginya Friday. Niĩ ndoka ndĩ mũhonoku Barothi, thengiũ mũno. Ngai akũrathime mũno. Amen. Na ndikenagĩra kũgweta rĩtwa rĩa Jesu. No nĩ ngenagĩra kũrĩgweta na ngĩhingia wendi wake. That is my joy. Koguo ndĩ mũhonoku. Rĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wa Holy Book. Yes. Ibuku rĩa matu-inĩ. Na gatikĩrĩ karakĩhuhwo. Kakĩhuhĩtwo ndingĩkĩrĩ haha. Yes. Very good. Na rĩu nĩ twakĩingĩra na tondũ mathando na nĩ macokaga kũhanyũka ihenya rĩ. Tũgũthiĩ mweke ũmwe na ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa Facebook no agĩcie video ĩrĩ kũrĩa gwa Kĩgonco FM Kenya, Barothi wa Thayũ na CFF Donholm page aingĩra kũu nĩgetha share. Nĩ megwĩka wega mũno. Wona ma share nĩ me topic ĩrĩa ndĩraria ũmũthĩ. Na Barothi nĩ ngoretwo andũ nĩ makoretwo magĩthumbũra mũno na ũhoro wa fasting. Na kũringana na maũndũ marĩa mekuo rĩ, gũtirĩ ũtarona thĩ ũrĩa ĩikarĩte. Na kĩndũ gĩa bata thaa ici niĩ ngũhoya kĩrĩa ngwaria ũmũthĩ nĩ kwetha tũretha Ngai. Na nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa fasting mũno. Na ndĩ o mũhunjia kũringana na topic iria hunjagia nĩonaga ciũria iria arorio mũno. Na niĩ Barothi nĩ ngoretwo ngĩũrio mũno ũhoro wa ng'aragu ya kĩroho kana spiritual hunger. Na kũmatha Ngai na njĩra ya kwĩhinga na kũhoya. Na Jesu Kristo nĩwe warĩ kĩonereria kĩega gĩa kwĩhinga harĩ ithuĩ. Koguo ona ngĩaria andũ arĩa mũndũ ũrathikĩrĩria na arĩa marashare andũ a kũigua kĩroho nĩ njũĩ mekuo na nĩ athĩki a Kĩgonco FM arĩa me FB-inĩ nĩ njũĩ nĩ marashare thĩinĩ wa Kristo Jesu. Barothi nĩ fasting nĩ gwetha Ngai ndienda gwĩka introduction mũno. Na kwĩhinga kũrĩa irio nĩ gũtwaranaga na maũndũ kadhaa. Na kwĩhinga kũrĩa irio tũtiĩhingaga mũno nĩgetha tũkĩhĩnje. Na kwĩhinga kũrĩa irio ti ũndũ ũmwe na gũthiĩ gym ũka reduce weight kana ũteng'ere kĩroko. Fasting twĩhingaga nĩgetha tũmathe ũthiũ wa Ngai for spiritual purposes. Na matukũ maya tũrĩ namo tondũ thaa ici tũraigua ituanda. Na mũthikĩrĩrie no nyende gũkwĩra kaũndũ ga bata na mũthikĩrĩrie. Na ndĩraria ndĩna wendo mũingĩ mũno wa Jesu Kristo. Maũndũ marĩa marekĩka gũkũ thĩ nĩ maratuonia Kristo nĩ gũkaroka. Nĩ kũratuĩka kanitha ũtuĩke kĩndũ kĩmwe na nĩ kũratuĩka mau nĩ maũndũ marĩa niĩ nyendete gwĩka utafiti mũno. Nĩ kũratuĩka Bible ĩno ĩho nĩ kweherio. Na Bible yeherio atĩ gũgũthondekwo Bible ĩngĩ tondũ ĩno ndĩrĩ na democracy mũno. Gũthondekwo ĩna democracy. Nĩcio ndeto iria irathiĩ na mbere. Na kanitha gũtuĩke gũtirĩ na religion icio cikoragwo kuo nyingĩ thĩinĩ wa thĩ gũthondekwo one religion, dini ĩmwe. Na dini ĩyo gũthondekwo rĩ ĩthondekerwo Bible ĩmwe ĩrĩa ĩtekũhũra mwena ũrĩa, ĩtekũhũra mwena ũyũ, ĩtekũhũra mwena ũrĩa witũ tũrĩ. Na maũndũ marĩa mekuo ũngĩthoma thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ chapter 3 and verses 1. Nĩ ndĩrapostete kaũndũ kau ira thĩinĩ wa social media. Ũhoro wa in the last days matukũ ma marigĩrĩrio nĩ gũgakorwo na ũgwati. Kutakuwa na nyakati za hatari. HATARI gwĩtagwo ũgwati. Na niĩ no njarie njiũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Gũtirĩ matukũ mangĩ twetereire moke tiga matukũ maya tũrĩ namo. Barothi ingĩgaya ngwandĩka tu haha ndĩ na magazine Barothi na nĩ wega gũkũreheire haha ũguo. Okay, nĩ ndĩramĩonete kũrĩa mĩtandao-inĩ. Nĩ ngũgũtigĩra. Nĩ nyandĩkĩte topic ya fasting hau, nĩ nyandĩkĩte ya mehia kenda ma rũrĩmĩ na faida ya gũthoma kiugo kĩa Ngai.
magazine ndwĩkorwo na topic ingĩ hena ya mũtumia wakwa pastor ya remnant na maũndũ mangĩ maingĩ me hau rĩu message iria nyandĩkĩte hau nĩ iria ikoretwo cihutĩtie andũ mũno message ya fasting message ya mehia kenda ma rũrĩmĩ na faida ya gũthoma kiugo kĩa Ngai the benefit tondũ Bible nĩ kweherio Baruthi reke ngwĩre software ya Bible kweherio thĩinĩ wa internet kĩnĩ 1 second na niĩ no njuge andũ megũrĩre Bible meigĩre chochote chaweza kutokea na harĩa tũrĩ unless ngwenda gũkwandĩkĩra ngwĩre atĩrĩrĩ matukũ maya tũrĩ namo rĩ na ndanaria mũno haha tabarĩ no ya kũinĩkĩrĩria rĩ nĩ gũkorwo kĩndũ gĩtagwo perilous time nĩwe yo Timotheo erauga ihinda iritũ perilous nĩ difficult kuga difficult na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa nĩ ihinda iritũ na ihinda iritũ ti rĩngĩ things are not softening Ngũcini ũrona ũrĩa bũrũri wĩikaire for now not only the nation the entire world ndũrenda kuga ndĩrarorire rĩera rĩa mũthenya wa ira especially gĩkũyũ-inĩ nĩ tũragũthangirwo mũno mũthenya wa ira and that shows ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda ũngĩigua ũndũ wothe nginya ũrĩa ũtara expect ũhanĩke ũkahanĩka ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩuga rĩ no ũgwati Bible yuga matukũ ma marigĩrĩrio nĩ gũkagĩa mahinda mena ũgwati and now we are living in those times ũgwati ũrĩa wĩkuo tarĩu ũguo tũrauga mabishop nĩ marathiĩ mapastor nĩ marathiĩ ona ithuĩ ministry-inĩ nĩ tũrucĩte mapastor igana ũna in the period of COVID-19 no mathiĩte ũkaigua he pastor mwa CFF ũrahurũkire maũndũ ta macio na ikuru kũkũ so every area nĩ ĩrahutio aini aitũ arĩa mahutĩtio na niĩ Baruthi ngiuga na nginya mandagĩtarĩ andĩki a mohoro nginya ciana niĩ nginya arimũ andũ a siasa you see tũtirĩ twa andũ a siasa matirĩ makua ta ihinda rĩrĩ kuma last year ũngĩnjũria Pastor Gitahi which answer can you give one answer ũngĩheana answer ĩrĩkũ answer ĩngĩheana nĩ simple andũ macokere Ngai andũ mathiĩ makethe Ngai mamenye ngwatanĩro yao ti tũthi tũkamenye nĩkĩ kĩratũrĩa ndĩrakĩririre ndĩreũria atĩrĩrĩ nĩ tũraikarire mũthenya mũgima tũkiugaga rest in peace no ndĩrakĩrire ndĩreũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno roiga rest in peace rĩ mũrimũ ũyũ nĩ kũratuĩka no ũkũnyite ũkirĩre thĩinĩ harĩa ũrathiĩ gũthimĩrwo na nĩ gũthiĩ ũrathiĩ tondũ rĩngĩ ona ndũnaruta signs and symptoms ũkwĩre thĩinĩ I mean tondũ ũrathiĩ ũkahutia system yaku ya kũhihia ũguo ndagĩka ya ndagĩtarĩ mariaraizĩte wĩ mũrwaru nĩ gũkua ũrakua waku ũhana atĩa the issue ti gũkua no wathiĩ ũhana atĩa this is the point ona nĩ wekaga nĩ kuga ũguo wakua ũhana atĩa nawe watigwo rĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa na andũ matikariganĩrwo nĩ kũrĩ hell Baruthi andũ matikariganĩrwo there is hot hell and wonderful heaven na Baruthi injiri no nginya tũmĩhunjie in and out of season me I cannot sugarcoat the message mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ amenye mbere itũ kwĩna mwaki ũtahorekaga na kwĩna igũrũ rĩna njĩra cia thahabu kũrĩa matu-inĩ tũgathiĩ arĩa athingu gũtirĩ mosquito gũtirĩ mogwati marĩa tũrona gũtirongererwo maguta economy ya kũu is very stable tondũ kũndũ kũu gwĩtagwo kwa kũhurũka no ngwĩre Baruthi rest in peace no wathiĩ wa rest not rest wathiĩ cry in hell wathiĩ kũrĩrĩra hell ũkĩũragia atĩrĩrĩ no nyone opportunity ya gũcoka thĩ Baruthi ndanathoma ũhoro wa heaven na hell experience mũndũ wathiĩte agĩcera hell akorire in hell there is one song ĩkoragwo tũnua-inĩ twa andũ matũraga meraga Jesu will I get opportunity ni ngona kanya ga gũcoka thĩ Jesu kota ngĩhe second ĩmwe kota ngĩhe ndagĩka ĩmwe njoke thĩ ngarepent atĩ Jesu ameraga atĩrĩrĩ only those that are on earth arĩa me kũrĩa thĩ nĩo mena kanya ga kwĩrira nĩma tondũ Wahibirania 9 mũhari wa 27 yugĩte nĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ gũkua rita rĩmwe after that
judgment. Uria waku uhana. Uria waku na twakugira RIP. Ithio tutikoragwo na your testimony. Yes. No mbere yaku ri. Niki watonga. Niki wathie gukora. Ndire haha njikire mundu guoya. But it is the reality. Na ngwiciria ona guoya ucio niguo tunabatara tondu mundu angĩigua guoya ni atiga kwĩhia. Yes. Ta rĩu mundu urehia thaa ici na corona. Uyu ungicoka ukue. Arafu. Mundu uria njira ciake na Kristo itari sawa ri. Yagicoka kwe. Because we are in times ndungihota ku define ugakua ri. Ati murimu ni uroka murimu utari ndawa ugakunina ona urari uhana atia ona uronekaga to gutura andi na nikio uronire muthenya wira andu magithituka hia ngai ngani angikua because tuikarie tukirelax tugikoria turenda nginya riu tuona tatu gutura. Yes. So murimu to uyu woka ugo no ukue ene to acio na ni ahunjire gutire ahunje maragikua ugo gutire mundu tangikua ni murimu uyu. So meaning kiuria ti gukua na icio iria nene thaa ici ti ati ni gukua icio nene ni wakuhana atia wakuhana atia mbere yaku ri no ucio wakwamukira tondu hatire chance ya guthio coke ati ukahere tondu riri kwina mundu baruthi uragutunga ugatungwo no in simple word ugatungwo no kuonania thaa ici no ukome murimu ucio ndagĩtarĩ matire marawona wage gukira. Yes. No gugutunga na hau mbere tondu atungani ni aya neri mutungino Thamba tuikiria no mundu ni urie kiuria kiu ni njui kiuria kiritu na andu ni mekuigua hi barothi kai mogioka gutumakia ni kabomba ke thaa ici na wiki uria kwagereire ukiroka maka ni kuhia na gutire mai magagutunga ukigakora ni ndoi Flipping the pages of this great book, this brother gave a cursory gaze. He saw the names of prophets, saints, and martyrs who kept the faith and won the race. But he said, Mr. Angel, where is my name? Can you tell me what is going wrong? I'm a pillar in my local church, give the offerings and the tithes, feed the poor and have myself a good name. Is my name in this book of life? Is my name in this book of life? Here, tell me, is my name in this book of life? Is my name in this book of life? Here. Unforgiveness lurks within your heart.
some folks that you will never let go. Little foxes and secret faults will bring surprises on that final day. So much for this one, brother. What about you? What about me? Let him the things that he stands. Let him take it, let him fall. Only the pure in heart will see Jesus. Those whose garments glow with purity. Is your name in that book of life? Is your name in that book of life? Yeah. Is your name in that book of life? Tell me, is your name in that book of life? Yeah. Think about it. Oh yes, think about it. Is your name in the book of life? Rĩtwa rĩaku rĩrĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo kana no gũtenderũkĩra mehia-inĩ? Nĩnjũĩ kiugo ta gĩkĩ tũraria ũmũthĩ na hihi rwĩmbo na ta rũu nĩ rwathitũra mũndũ wĩ hau, mũndũ araigua hai ĩkarĩ niĩ mũgũtũmĩtwo kũrĩ niĩ Ngai. We nĩ thaa 1:36 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgonco FM. Twĩna Pastor Gitahi kuma kũrĩa CFF Donholm, twĩ live kũrĩa Facebook, wetũkĩra page ya Kĩgonco FM Kenya, kũrĩa agwa page ya Donholm CFF, ona kũrĩa page-inĩ ya Barothi wa Thayũ. Ũngĩingĩra kũu twĩ live, rũmĩrĩra video no share video harĩa hothe ũrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtarahota gũtũkinyĩra wĩ kũhota gũtũikĩria kana gũthikĩrĩria kũhetũkĩra www.kigonsofm.co.ke. no ũkorwo tũgũtũmĩtwo nĩ ũndũ waku we. Tũgĩthiĩ na mbere Pastor. Ũhoro ũcio warĩ mborũ tondũ ũmũthĩ injiri nĩ ĩgarũrũkire. Ũrĩ wabanga ona kanitha-inĩ nĩ tũbangaga kũhunjia, warũgama hau ũkaigua ndeto iria waria nĩcio Mwathani ekwendaga warie. Na ũhoro ũyũ Barothi, Mwathani nĩ ateithia nĩgetha andũ maigue. Na rwĩmbo rũrĩa wathikĩrĩria wega ona cũcũ ũrĩa ũtanerewa rĩ, he handũ hau gatĩrĩrĩ Barothi tondũ rwĩmbo rwaria rwĩ rwerũ. Tondũ the little foxes, the little F-A-U-R-T, faults. Faults nĩ tĩrĩrĩ, nĩ tũmahĩtia tũngĩ tũnini tũnini tũrĩa mũndũ akuaga akauga, yani agakareka ugate takadora. Na Barothi twanakorwo nawe ha mĩtambo-inĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ nginya maheni ma white, metagwo maheni mahonoku, metagwo atĩrĩrĩ nĩ andũ aitũ, maheni ma kwĩruta ho. Nona nĩ ndatiga na mũbanga hau we, nĩ sometimes nĩ wega gũbanga mũndũ nĩgetha wĩrute ho. Kwa Ngai gũtikoragwo red, gũtikoragwo black, gũtikoragwo white lines. Mehia nĩ mehia. Barothi mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ ũraingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ũmwe, reke ngwĩre rĩtwa rĩake o ũguo twerwo nĩ agĩrĩire eyũrie kĩũria. Kũguũrĩrio 20, Revelation chapter 20 verses 11. Ngĩcoka ngĩona gĩtĩ kĩa ũnene kĩerũ na ũrĩa wagĩikarĩire, nacio thĩ na igũrũ igĩthira mbere yake na itiacokire kuonwo rĩngĩ. Andũ maririkane thĩ na igũrũ nĩ irathira na gĩtĩ nĩ tũrarũgama. Ningĩ ngĩona andũ arĩa akuũ, ngenda mũndũ athikĩrĩria, ningĩ ngĩona andũ arĩa akuũ, anene na anyinyi. Naigua nĩ andũ othe anene na anini marũgamĩte mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene. Haha rĩu nĩho ũhoro ũrĩ, namo mabuku makĩhingũrwo. Mabuku ndĩrenda wone mbica tũrũgamĩte ithuothe, nginya acio mathiĩte ta rĩu karumbeta kangĩhuo thaa ici, mabuku nĩ mahumbũrio. Ningĩ ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrio, narĩo ibuku nĩ rĩa muoyo, nao arĩa akuũ magĩtuĩrwo kũringana na ciĩko iria maneka.
anyika kila mundu ni anyita haria ri o ta uria ciandikitwo mabuku-ini macio ni baruthi no nyende kuga undu umwe na muthikiriria njire tu muthikiriria undu wothe ureka wi hitho-ini ukiugaga tutu ndoragia let me tell you and I must say this ni twandikagwo ibuku-ini na ibuku nĩ rĩkahũmbũrio no ũndũ ũcio wothe wĩkaga wĩ hitho-inĩ we kaũndũ kau kanini kamwe kau kanini kau gathũkagia we kau wonaga gabwe gaka no gũkamiminda niĩ ndirauga ũhoro wa biririnda ndirauga gũkamiminda ũgakamiminda ũkauga gaka-rĩ gaka tu no gũkeherera ona ndeka nĩ kũrĩ handũ kandĩkagwo mũthikĩrĩria mũrata wa Mwathani narĩo ibuku rĩa muoyo na nĩrĩo ibuku rĩa muoyo na warĩa kuo magĩtuĩrwo o mũndũ o harĩa arĩ nĩeĩte kamũcemanio arore ituĩro rĩrĩa rĩ mbere yake kũringana na ciĩko iria mũndũ aneka o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio mũhari wa 13 narĩo iria rĩkĩnengerana akuo arĩa marĩ thĩinĩ warĩo ndege ya Malaysia ndio makuire ndege-inĩ ya Malaysia iria rĩa Malaysia rĩgĩtahĩka ndege o yothe ndege ya Ethiopia mũndũ wothe wakuirwo nĩ gatarũ rĩkĩ Victoria iria rĩkĩneana arĩa maikĩtio kuo gĩkuũ na kũrĩa akuo mathiaga makua baruthi nĩ kũrĩ mũndũ wĩrĩgĩte kuga gũtikoragwo hell na nĩetĩkĩtie Bible nĩathie arute gacunjĩ gaka maandĩko mauga nao nakĩo gĩkuũ na kũrĩa akuo mathiaga meka atĩa makua mũndũ akua nĩ kũrĩ kũndũ athiaga either paradiso ĩyo tũkũinagĩrwo hau kana jehanamu haha ĩraria ũhoro wa hell tondũ spirit ya mũndũ yauma thĩinĩ wa mũndũ kĩmwĩrĩ nĩkĩo tũcokagia tĩri no matua marĩa ũretwĩrĩire wakua ũtwaragwo kũringana na ũcio wa gũtũnga tondũ ha gũtũngwo njugire mũndũ agatũngwo nĩ andũ aya either wa mwena wa ikenero kana wa mwena wa iherero gĩkuũ nĩkĩo gĩtũngaga mũndũ ũrĩa mwaganu mũraika wa Ngai na mũndũ arĩa araikeri mũndũ mũthingu oyagwo cũrũ yake ĩgatwarwo matu-inĩ rĩu ngiuga ũguo rĩ nĩ kũne agĩkuũ gĩkĩnengerana othe magĩtuĩrwo kũringana na ciĩko iria maneka nakĩo gĩkuũ na kũrĩa andũ mathiaga makua igĩikio icua-inĩ rĩa mwaki baruthi ndũkaheane the difference between hell and lake of fire andũ maigua tondũ maũndũ maya nĩmo tũrakora kũrĩa akuo mathiaga arĩa makua matarĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ magatahwo ũguo hamwe na shaitani matwarwo icua-inĩ rĩa mwaki nĩrĩo rĩtagwo icua rĩa mwaki na gĩkuũ gĩa kerĩ verses 15 na rĩrĩ woi mũndũ o wothe ũrĩa rĩtwa rĩake rĩtonekire baruthi kiugo kuoneka nĩ gũcario no tugagĩrwo rura atũga wĩtagwo atĩa baruthi wa thayũ karura gakaigwo b agathio b baruthi ũkero ndinona baruthi wa thayũ kũ nĩ kũmaanisha thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa muoyo rĩ nowhere to be found nĩ kuonania ciĩko ciaku itinagwĩtĩkĩria wandĩkwo ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ wakĩoneka cia marutai nĩ wakĩoneka cia gũteithia arĩa matarĩ ũhoti no ka ibuku rĩrĩ rĩmwe rĩa muoyo rĩ rĩtwa rĩaku rĩtinoneka na hau nĩho mũndũ aguo nĩ kũrĩrĩra yes rĩtinoneka tondũ maandĩko uga mũndũ wothe rĩtwa rĩake rĩtonekire kiugo kuoneka rĩ nĩ harĩ na kawĩra ga gũcaria nĩ ũgathiĩ akorwo wĩtagwo Thibora ũgathiĩ Z Thibora wa Mũyũ ũgathiĩ Z akorwo nĩ Danieli Gitahi D Danieli Gitahi rĩu ngakururwo nĩ mũraika na rura finally na hau nĩho andũ angĩ makauga hey at least rĩakwa nĩ rĩoneka akorwo andũ magaga rĩtwa-inĩ rĩa register ya IEBC magĩikia kura imagine nĩkũrika he hĩndĩ rĩtwa rĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩagĩte 207 arĩkĩrehe gĩtagathagwo rĩu ta imagine rĩagĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo ũgũthogotha gũkũ matu-inĩ no menya hati harĩa uga atĩ nĩ ũkũhakana na gũtigakorwo solidarity together for the union make us strong atĩ kambi acio Ngai na hau atwarĩrĩrio ũndũ ũcio
tigakorwo thura I tell you na riri mundu wothe uria ritwa riake ti maritwa ma ritwa riake kogo specific riaku ni rigethwo utone ritonekire riandikitwo thiini wa ibuku ria muoyo ti maya mabuku mangi thiini wa ibuku ria muoyo ni guikio aikirio icua-ini ria muoyo wati akona shortcut no ni waga ona maita maingi uigua ngiuga atiriri munyugutire ni guikio ndukanjia ku request hau ta Tanzania akona githori ya Tanzania te muraikaji gukwira naomba jina lako halikupatikana kwenye kitabu na kuomba ufanye hivi wewe ni wa pande nyingine gutigakorwo ni unyitagwo ni muraika therefagire riera-ini ukaria raizaga ni riagite wi riera-ini kuharurukite ukihurwo ni kimuruki kia rugari ukiigua angi makiuga mbukuria mundu ni ecirie twerwo ni muinyi ucio atiriri think about it think about it ni ari horo wigi unforgiveness unforgiveness mundu wothe uremetwo kurekanira umuthi ngurutanaga rancha wa atiriri na gikorwo social media ni Donholm CFF page na YouTube itu ni tukiri ku Pastor Gitahi Daniel official ni hujagia live YouTube na gwaragia horo wa riri maundu matatu matumaga Ngai ndagatwarana na mundu sin unforgiveness and laziness spiritual laziness uguta wa kiroho the andu aingi mauire matiehagia no ni maremiro kurekera baruthi baruthi mundu angiremo kurekanira ndakoragwo na andu uthamaki-ini wake na ni njuga maita maingi ona uria wageretie gukurepu kana agikurepu no turite ngoro-ini yaku mukuite ni agakuhingiriria matu-ini murekere na kurekera nduturagia maru ukauga baba ni ndamuruta ngoro-ini umwatha ndamurekera kurekera kuringana kirikaniro kiria kieru ni shouting wanirire na SMS wanirire na mess na thimu call na wanirire na gwitwara angikorwo no kuhotekeke turi mundu wothe utararekania ni kuge na bitterness ena baruthi roka kaundu ka anga tondu kwaga kurekanira kumanaga na marakara na niwe ni ndanaria maita maingi marakara makomaganitio maita mana na tondu ni horo muraihu ndingenda kana ni kwenda ndiogwete kana kwenda kwamba guthie break tuthie break mathaa maitho ni ngurire tukamba gwikiria thaigire antigia ndagika 13 mitambi-ini yaku ya Kigosho FM na Pastor Daniel Gitahi bakuria CFF Donholm na wewe utaka kumunyotoka umuthi ni ukaga muthenya huaini thaa 11:45 kuma mande nginya Friday igino kimwethe kuria thiini wa social media guothe kwa Pastor Gitahi akana Pastor Daniel Gitahi CFF Donholm. Wow, thank you so much. Ushitego jega wa shosho iru bonyedete muno makiri na naigua ginya ni atariria ni horo wa kugega tamba wire generation iria ihotha ici tondu matiakorereire njenga rwimbo ni Joseph Njenga Joseph Njenga mathima mwethe YouTube-ini mathikiririe rwimbo ru wega no waigua riria acokereirwo akiona ni kiroto-ini ari ni aturirie maru muno na akira Ngai amurekere na agatwira mundu wothe ui fiu ni akwenda gukona itura riu oi mai no ikarire muthingu baruthi ici ti continue shortly after break ici ni reality maya maundu ni mo maundu maria me mbere itu na o uguo ugire kwa Ngai gutire murako wa thutha hakuna shortcut kwa Ngai ni utwitua either ikare wi muthingu kana wagane na baruthi tiguthukia uhoro na matuma andu maigue twi kuguririo 22 we are now in the last chapter of the Bible from Genesis 1 we are now in the last chapter twi ibuku ria muico ria Bible na twi chapter ya muico ya Bible kuguririo 22 haha ni hare hariri mundu muthingu ni agire mundu mwaganu athi na mbere kwagana tondu ni ena matu na ni agirire gutwitua atuike mundu muthingu sa mutumia wa Julia Pastor Gitahi urathoma ha ngikane mutumia na Mike ni akugeithia driver na githeka muno wa nuclear aroria turathoma kuguririo 20 mwari wa 15
twanjia muhari wa 11 twathoma 15 na riri koma mundu wothe uria ritwa riake ritonekire riandikitwo na ndauga kuoneka ni gwethwo kindu kioneka tonekireka atia ni gigwethagwo ndungithio kione oro mundu ni riethwo rikoneka ritonekire riandikitwo thiini wa ibuku ria muoyo ni guikio aikire icua-ini ria mwaki na I wish ndio kadutane Farothi tondu Wednesdays day guku ri ndutare nu uyu wandikaga maritwa ma andu mabuku-ini ma muoyo how urijitikiria rimwe njoke njarie uhoro wa the angelic ministry wira wa raika na njiri andu matiage kuhoya raika mundu agie gwitia muraika wake mwirage maraika kuja tuombe muraika ni ari wira wake na raika magayanitio ngurubu kadha wa kadha yes hekiurio kuritie kia forgiveness unforgiveness na thani cia Farothi ndio rekendige kwaria horo cio thaa ya ndaika Ndithiri turaria cina cama na ina kieha kwi mundu uria twite don't care tondu kuria Kristiano metuaga don't care na kauke muri ukinyite hindi ni uko ati ndahera niguo kwende moigaga uguo na ndacoka o haria ugire atiriri thina ti gukua thina ni riri wakua atia actually taici waigua andu ni marakua US magathi kwa andu magakua ina ndengiri ta wione wi hau na wiyuri wathi atia wakua atia tondu ici gwiki kundi gwicine kindu kiro gwicitha ici kironekana gi kindu anga kia na ihenya muno depending na maundu maria mariko tondu gatwe kuguririo 22 so anything can happen anytime uguthi atia na ni ndongerera atiriri we wauga ugukua atia na ni ndongerera atiriri no gagutunga ukomukirwo no na riri ni ukuoneka ibuku-ini riu think about it o mundu ni eciria horo cio ati maundu ni meri mwaki kana muoyo hot hell or a wonderful heaven choice ya mundu mutungatiri ucio tawo Gitahi na nituricemanagia Wednesday kaingi tukiaria uhoro wa uthingu na uhoro wa ma na nitukwaria muingi na Farothi twatiga tuhangiti uhoro wa forgiveness njuke ngayanie kurekanira ni maita mana no anga ni maita mana na kurekanira iraingirira kwa kurekanira iraingirira iyo ni tuguka ati mundu maria mangituma uhingiririo ukaingira matu-ini ni sin and forgiveness kuremo kurekanira maundu macio meri gitwa mutungatiri Gitahi kanitha witu ko hakuhi na B Center roundabout thutha wa Greenspan Estate ungioya ngari cia forward travelers Farothi hoyagira andu Friday thaa 5 na thaa 7 Jesu augire twayo to release miracles free thaa 5 na thaa 7 kigongona-ini Donholm oya ngari cia Kayole forward travelers umira B Center roundabout thie hau kinyurio-ini kia maguta ni ukuona Shell petrol station rora mwena wa rugongo ni ukuona kibao kia Donholm CFF Sade twina ibada igiri njuge uguo tondu wa restrictions cia thirikari thaa 3 na thaa 5 na ni cihuragwo biu mundu okemwe either ukea thaa 3 kana thaa 5 ndari unginya tondu members no maraigwa na ageni na ungenda kunginyira ni ndi group ya kuigwa kiroho na mbere heanaga iyo ni yakwa andu nigetha topic ta ici gukinyire wega kuigwa kiroho ni 0748 61 8281 0748 61 8281 iyo ni admin na nede page itawa Facebook Donholm CFF page andu mathi mariki page yo Donholm CFF page YouTube Pastor Gitahi Daniel official then tondera kuhora mundu kuhonoka namba yakwa neno ni 0720 924 750 mundu enda kuhonoka ahurire na mbeyo 0720 that's my personal number 924 750 na andu mathie donholmcff.com website fafa kiugo kiria ndario mothe mundu wothe wathikiriria na matu makwa ni eite kamucemanio eyurie o hihire ritwa riakwa ri ibuku-ini ria muoyo icio nicio ciugo iria ingiaria kiugo kiu kirurumuke thiini wa ciana ciaku thiini wa Kristo Jesu ni twahoya amen wa thengi muno makiria Pastor Gitahi na mane mahinda makiri maritu muno na no wega andu maikare makihoyanagira Farothi na mundu wothe murwaru ahone ndatangatha ahone hari ari na mundu wothe ukinyete muico wake Ngai ambiririe kiambiriria no nyenda warie kiugo kuri ndungata cia Ngai iraguthikiriria hwaini wa umuthi kuri ashirika maraguthikiriria kigimaine na kwigitira gwa covid
nĩ tondũ akristiano twina mũhũthia, twina ndikanĩta kũnyũrũria thirikari, ndikanĩta kwaga kwĩiguĩra tha, na tondũ wĩ ndungata ya Ngai na ũkĩrĩ na acirika kũrĩa kanitha-inĩ, na nĩ njũĩ andũ thikũ ici nĩ mararemwo nĩ gũkonturũrĩka, nĩ makinyĩte handũ makona mũrimũ ta wĩ mũthiru nginya matirekĩra mask. Reke ndĩmarĩrie ta mũthuri. Nĩ ndakũgeithia mũno harĩa ũrĩ. Atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrarũa na kanitha, thirikari ndĩrarũa na wĩtĩkio witũ, nĩ twathĩkĩre mawatho, ĩkĩra mask, iga social distance, tiga gũceracera kwa andũ, thiĩ kanitha, tiga gũtinda ũkĩhĩmbĩria andũ ũkiuga ng'ania nĩ ngwĩrĩgĩte, ahunjia areriai ng'ondu, ciĩrei thirikari nĩ gũtũteithia ĩratũteithia, twathĩkĩre mawatho macio, na Ngai witũ matu-inĩ nĩ akũigua wega. Kĩng'ũki gĩkĩ nĩ kĩrathira na maũndũ mothe nĩ megũcoka no. Good. Thank you so much, Pastor Gitahi. God bless you. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe cia hwaĩ-inĩ tuma na Pastor Gitahi bakũrĩa